Beth Wambui mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 17 akorirwo akĩnyitwo kĩa hinya na agĩkorwo agĩkururio na ngari kuma barabara-inĩ ya rami ya Keno nginyagia mwena wa Gabati, kũrĩa acokire agĩteanio mũkĩra-inĩ wa barabara atakwĩigua nĩ nyanake kana ekinaĩ arĩa matakũrĩkanaga. Beth akururĩtio na thibindi ya igũrũ ũndũ nginya nyondo yake ya mwena ũmwe yakorirwo ĩtuĩkĩte kana ĩgagĩkorwo ĩkĩrĩkĩte nĩ rami nginyagia ĩgatuĩka nda yake nayo ĩgĩkorwo yumĩte nyama ciothe. Nĩ acokire kũhonokio nĩ andũ a wendi mwega na kũrĩa athire gũkorwo agĩkĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ ũmwe gũkũ mwena wa Keno. Mũtungatĩri kana Reverend kana Evangelist Lucy Wangũnjiri niwe wakorirwo agĩkĩoerera mũrigo ũyũ wa gũteithĩrĩria mũirĩtu ũyũ hamwe na Women Rep wa kaunti ya Murang'a Betty Sawa. Thutha wa mĩeri ĩrĩ ya Beth gũkorwo agĩkĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Santa Mo mwena wa Keno, nĩ aragĩkoragwo agĩkĩrigitwo na gũkorwo agĩkĩng'etio nĩ Evangelist ũndũ ũmwe na Women Rep wa kaunti ya Murang'a Betty Sawa. No ĩndĩ kiumia gĩhĩtũku Beth aragĩkorwo agĩgĩkinya mũtũrĩre wake mũthia, kuona aragĩkorirwo agĩkĩhurũkio nĩ Ngai, na ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ arĩa magĩkorirwo magĩka ngero ĩno ya gũkururia mũirĩtu ũyũ na ũrĩa mambĩte gũkorwo makĩmũnyita kĩa hinya matirĩ moerwo ikinya rĩa kĩwatho, kuona bamĩrĩ ĩragĩkorwo ĩkiuga rũrũ nĩ ruo rũnene, mwana waumĩte mũciĩ ena ũgima wa mwĩrĩ atarĩ handũ haramũthĩnia, gũkorwo rĩu agĩkoma thibitarĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 2 na thutha ũcio kwaga gũkorwo akĩhona na gũkorwo akĩũrwo nĩ muoyo wake. Bamĩrĩ ũndũ ũmwe na arata nĩ marahoya magĩkorwo magĩgĩteithĩrĩrio nĩgetha kĩhoto kĩa Beth gĩgĩkorwo gĩkĩonekana, na mwĩrĩrĩ ngũmenyithia atĩ mũndũ gwĩtwo Betty nĩ arathiĩ na mbere na gũkorwo agĩkĩnyitĩrĩra bamĩrĩ no ona ihinda rĩrĩ rĩa macakaya, na kũrĩa mũthĩ wa mathiko ũragĩkoretwo ũgĩgĩbangwo, no ĩndĩ nĩ ũndũ wa bill nene ĩrĩa ĩgĩkoretwo thibitarĩ-inĩ maragĩkorwo magĩgĩkanja mathiko maya kumagia wa kerĩ ga kiumia gĩũkĩte nginya mũthenya ũrĩa magũgĩkorwo magĩkĩheana thutha wa mbeca kana bill yothe ya thibitarĩ gũgĩkorwo ĩgĩkĩonekana, na tũgakĩhoya atĩ maabithaa a DCI magĩgũkorwo magĩgĩetha kĩhoto kĩa mwana ũyũ, ũndũ ũmwe na police station ya kũndũ kũĩkaine ta Gabati magĩkorwo magĩkĩaria gũgĩkorwo magĩkĩheana ndũmĩrĩri ĩgiĩ ekinaĩ aya arĩa magĩkorirwo magĩkĩgera mwana ũyũ ngero. Na ũkiuma gũkũ gwa Gĩkũyũ Flavour Media tũgakĩhoya mũndũ gwĩtwo Beth arokĩgĩa na kĩhurũko kĩega gĩtathiraga.